Kanitha na thirikari irorete kwahukana kumana na riendekithia ria kunyabara makanitha bururi-ini. Atongoria a makanitha magiukira itua riri makiuga ni ria kuhotomia wira wa makanitha. Muthikabu wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ndagitari James Maina Kigia augite thirikari ni yambiriirie kuingira wira wa kanitha indi kanitha ni wihandite na tukite o muthamaki uria wagia kuo ni kugiaga na cira ucio indi ya Moi no twari na macira maya. Kanitha gutire mundu ungiuhota ona angikorwo ni muthamaki ekire nguo kana mekire micinga kana bunduki, gutire ungihota kanitha. Muthamaki atengeranagia na atungatiri na makanitha agakua atiga kanitha iro na bendera. Muthikabu Maina augite thirikari ya Kenya Kwanza niyo mari na mwihoko nayo hari kugitira makanitha indi niyo eri muhari-ini wa mbere hari kumahinyiriria. Wira uyu ni wira muritu ti ta muthamaki uria athuragwo miaka 5. Nie ndakwira ndina miaka 60. Queen Elizabeth alikuwa agithie ogiwa Jesu ni mwathani. Kenyatta aroka ni kukukuku Jesu ni mwathani. Moi aroka na thimbo ciake Jesu ni mwathani. Riu turoka Uhuru aroka keinaga watumiri toto Jesu ni mwathani. Maundu maya mothe riu ekwe riu ningi nake agambe inuke. Riu koguo mutikamake. Muthikabu Patrick Muriithi Mugweru augite thirikari ikoretwo igiuka na ikehera no kanitha no guthie na mbere na kwirugamirira na kwira Kenya uhoro wa ma. Ithuĩ tũgũtigwo atia o ũguo tũrĩ na nguo ĩno ndinekĩra ũmũthĩ, ĩno ndekĩrirwo hĩndĩ ya Kenyatta na agĩthiĩ agĩthiĩ na nguo ĩno kĩrauni kĩa Ngai. Ona korwo nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra angĩabutirwo tondũ na mĩaka 80. Nĩ ũndũ ũcio rĩ na ndirona kĩraũ rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ona aya rĩ no kũgamba mekũgamba ihinda marĩa mbeca cia thirikari mathiũrũrũkange mekenie mathie kuria gutongerwo haha. Hari uteti wa bururi Muthikabu Maina ni okiriire mwathanire muru akiuga Kenya niyo magatua itua mwaka-ini wa 2027 na ni ku arekera mucamanio na ndina mburi na thirikari na kanitha ni ithiaga itwaranite. Koguo rĩ ithuĩ no ithuĩ tũtangĩaria ũru na tũtingĩrumana na tũtingĩaria ũrĩa gũtarĩ no ithuĩ tũtetaga na Bibilia. Koguo mũndũ wa kanitha-inĩ na Bibilia ni mushirika mwega na ndagirĩtio kuga nĩ ndĩrenda kura na inuke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.